mwana mucirithia twega agitugeithie munjitikiria tugeithie na ndagiko igire tu ndimure hu angi uria tugwika. Thank you muno ndamugeithia inyuothe muriega geithikai wega aya guoko guo nyone mwathani arogocwo. Amen. Ndi muhonoku na Jesu ni mwathani. Njuge ni ngatho cia mwanya muno gucokia ni tondu wa uria mukite na nejo ndi munogangagia maita maingi ndingire njira kumutwara no guku muci mangu na mothio maingi mari ku umuthi mari guku undu ucio no kuona ukihota ngoro yakwa muno na ngaigua kwenda muno kumucokeria ngatho. Ndamucokeria ngatho uga ni twamukira ndamucokeria ngatho cia mwanya muno. Njuge ngaigua mwamurathime na mwike maundu mega aria matanjui njitagwo Mufea kana Paul na maita maingi ni ndiraga ngiuga kana Baba John Mama John ari haha ukatu ndagike ihenya na riu aria muracoka mugaturuma mututho mutandawa-ini ati akaki riu mukimenyerere muno to nie ti uhoro wa mitandao muno nitiguo cokaga twaima ukaigua kitenge akaki to ria muracambũrĩire ndungata ya Ngai gwetwo morage ũũ nĩwe mamu wa John ni sawa muhurire irohiro wega na John ri tamenya ti niki ona hindi ngitwari muci John ndari kuo ari cukuru na ona riu ari cukuru. John witu ni munene ni mundu wi college tuhurire irohiro wega. Hena kimwana kingi kiuma haha uguo Daniel Fara aya ena kufara kimwana kiega muno kimujeci fulani riu kirarora uria kuhana kirecia ngari ciothe ni citu riu ni ngari ciao kirarora riu mwathi ngukira ni twendirie ngari icio mbia ci muhuko na ni twena kairitu kangi kaiga kaniko kairitu karia kanini riu hena John hena Dani na hena kairitu kangi gatagwo Mary karia tutwita mami witu rugama umuthi ona ngiaga kugeithania rugama kana uke wonwo andu matikaige hi no wona uria kiria ukanginya haha na wagetaga hanini gukira uguo andu a Ngai baba itu ni ahurukire tutire baba aikono igua fiu no ende ndiwike mwana waku aikono ukwenda ndiwike mwana waku ithu no turacaria baba nigetha mutumia uyu akigire muthuri gaidia ndu no ni ari na muthuri akihuruka ona okorwo ahurukire tene endo ena muthuri muthakataki aira muthuri ona one muiru na kena muthuri mweru na gutiaga maundu mahana atia mahana one ndona andu maraiga ndikia cokererio rangi ni acokerio karangi ka buraki muno uguo niguo kuhana na tumite haha uguo urire irohiro wega bena andu ingi family tuni nene ndona iyo guku uguo ndigutinda ati ngimathumbura muno ndirenda ugeithanie ngumenya uri no inde ndwa guko oya ringi. Amen. Aiga Ngai amurathime na mwike wega. Twena gitambaya ahota guthioma na mathaa hatire. No wa John no ageithanie. Nditugoi. Wa John no ageithanie na ningukena muno ageithania. Muriega. Ani ndi mwega njitagwo Lucy kana wa John nigenete muno ni tondu uguo mukite Ngai akurathime muno we ukire. Ngai akwende muno. Ndiragia muno. Aya no horia riu ni aragia we no gicoka igwe ikare haria thi kauga tigitira kigeithania to gatimenya maundu ni njuge ngoro yakwa nikenete muno ni inyui muri abata muri akirathimo atungatiri othe aratakwa Apostle Teresia ni ndutaga wira muthenya wa Jumatatu kuria TV ne ya Give Hope TV na ni njui ni muonaga kigoco kiu nyandikitwo ne Apostle Teresia ona okorwo ndame ni uri muhiageithania ndukirugame tu Apostle Teresia andu makuone rugama tu andu mambe makuone ni uri honekara mugeithike iwega ni tondu ni ndutaga wira o muthenya wa Monday na tukona kigoco na timu njega muno na ni tuinaga muno tukarathimo na agituhe kanya kau ga kugocithagia Ngai witu riu ni ndiraga ciugo cia kwaria karangu ni gucokeria riri mafundi maria marandutira wira uyu na Peter ko ndiramona hari ari kana ko tujitikirie tu ndagika imwe to ndirakiona buraki Peter no ka tu ndagika imwe mena buraki ukai andu ane yo marandutire wira uyu karangu
na ndikamucike na handu onete na ndonetio ni mundu gwitwo Zipi akijira mufeo kakunia handu kwigurira kamuci Zipi Zipi we mwega kathi leguli andu aya hari mundu uyu ngirwo niwe wendagia kanyumba na ngireho ni Zipi na ngithie kinyonia nyumba na Ngai ni ndeithĩtie na ngiuka kumigura uira wa mangikora muthenya uyu ngiriragurirwo ni horo wa ma akinjirira kieya hare ha Zipi kaya gikirona haha ndethirwo ni muiritu uria gwitwo Zipi muhurire ikaro gikega akinjira andu aya tondu marutaga wira wa gwakari manekere wira ucio nie ndigũkũhitha karango ndirathinĩkaga ona ndirathumbukaga no kũmena ndamerie twakinya rangi mũnjĩre njĩte Martin wa Magent tondu acio nĩ aratakwo na ndingĩenda mage kũruta wĩra wĩra-inĩ wakwa magĩkĩhũrĩra Martin na magĩkĩruta wĩra ũcio hũrĩrai Martin wa Janet rĩhĩ wega na nĩ marutaga wĩra mwega na nĩ thiũrũkĩte gũkũ ngakora marakĩra andũ nyũmba na ũmũthĩ tondũ nĩ magĩũkire na he kaundu tuhutanĩtie nao na muthuri ũrĩa ũrona harĩa muthuri ũrĩa ũrona harĩa nowe mwene gũkũ ũcio nĩwe twendeirie gũkũ ũguo na nowe mwene gũkũ mũgũnda ũcio wothe mũhũrĩre irohĩ wega na nĩ atũnyitire ũgeni wega na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter na andũ aya makĩruta wĩra wega na makĩnjugurĩkĩra mũno marandeithĩrĩirie mũno nginya maũndũ-inĩ maingĩ nginya ũhoro wa taitũ othe tondũ nĩ makĩũĩ ũhoro wa mĩgũnda mũno gũkĩngĩra na ti kuga atĩ ndiahokete mũthuri ũrĩa ndĩmwĩhokete no aya nĩ makĩũĩ mũno maũndũ macio mothe na raini yothe ĩratuĩka njega nĩ harĩa mũtungatĩri Mwangi wa Sacco aigaga raini nĩ kiria raini iroka ĩ kiria na maũndũ mothe maragacĩra reke njuge ndĩmahe ndagĩka ĩmwe tu karango njĩtĩkĩrie o mũthenya rungu rwaku mageithanie tu mageithania macoke mamenye ũrĩa andũ aya mangĩteithĩka gũkũ ndĩ na arata akwa aingĩ mũno na no mende kũigĩra na mũciĩ na mũndũ ũyũ haha mũrakia haha Peter haha no mateithĩke na megĩre na mũciĩ tondũ mena gacĩra mageraga we ũguo rĩ ndingĩthũra arata akwa magĩteithĩka githĩ tiguo ũguo ndakũhe ndagĩka ĩmwe na niĩ ndũkũnjokerie karango agũcokerie na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega karibu sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Peter Wilson gĩthĩnji wa Gakuya ngahonoka na ngenda Jesu ithuĩ nĩ ithuĩ mũbĩa ehokeire wĩra thutha wa kuona wĩra ũrĩa tũrutaga wa gwaka nyũmba tũkĩendagia na ũndũ ũyũ wokire kumana na niĩ gwakĩrwo nyũmba yakwa na ngĩakĩrwo ũyũ nĩ contractor warĩ wa mĩaka 30 akĩĩta na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai ngĩrigwo andũ mararĩrio na gwakĩrwo nyũmba njũru ta yakwa ĩrĩa momoraga oro mũthenya and I decide nĩ ngĩhoya Ngai andeithie na hekanya agĩhebia I deliver a quality affordable housing na nĩ hogai andeithirie tũkĩmobilize funds twĩna mũthuri wĩtagwo Mr. Steve na nĩ twahotire gũkorwo tũgĩaka nyũmba iria twakĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nyũmba 8 so far na thaa ici harĩ na nyũmba 3 cia amwe anyu ndĩrona haha customer 3 iria tũraka na we do these houses in a way we ũrahota gũkorwo tũgĩaka nyũmba tũbuatithanĩtie nawe tũgĩaka meciria maku ma dream house na meciria maitũ ma ũigĩrĩrĩki wa gwaka tũgaka nyũmba ĩgakinyanĩria kĩroto gĩaku kĩa nyũmba ĩrĩa wĩriragĩria na twĩka gũguo twĩtigĩrĩte Ngai nĩgetha tũhote kũdeliver a quality nĩgetha nginya Ngai arĩ igũrũ akagocagwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta ũngĩtũbatara nĩ twahotithire tũkĩnyitana na Unitas Sacco ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ na partnership na we ũngĩũka gwitũ nĩ ũrenda tũgwakĩre nyũmba teno ya Paul kana njega ĩrĩa we ũngĩenda tũgũtware kwa Unitas nĩ mahotaga gũkũfund na ithuĩ tũgagwakĩra nyũmba to completion ũkaingĩra nyũmba yaku ũmarehage kahora na mũtaratara Ngai wa moyo mũrathime watũbatara ũkoe contacts iko nĩkĩo twĩ haha hema-inĩ ĩno na nĩ tũkũhota gũgũteithia na tũtore nawe karũgendo gaku nginya ũgĩe nyũmba ĩrĩa ũkwenda Ngai akũrathime. Karoga mai haho ndagĩka ĩmwe athikĩrĩria ithuĩ ndũĩ andũ mendaga information haha rĩ nĩ hahũthũ mũno we angĩkorwo ũrenda nyũmba rĩ ũrabatara warie na mũndũ ũgwĩtwo Peter waria na Peter rĩ tondu nake nĩ mũndũ mũgĩ ndangĩgwethera kĩeya gĩkaruta bunjo rũciũ kana gũgakorwo na thĩna angĩkorwo ndũkinyĩtie mbeca cia kwĩyakĩra rĩ Peter ũyũ agũkũnyita guoko agũtware Unitas mabandi Peter ake nyũmba akũnengere cabi rĩu ũrĩikaraga kũu handũ ha kũrĩhaga 20,000 nyũmba ya mũndũ rĩ ũngĩrĩ ũrĩrĩhaga 20,000 ũkĩmenyaga ndĩrarĩkia mĩaka 2 nyũmba ĩkorwo ĩ hau reke inde mũrĩ andũ nĩ gũcanũra na andũ a Ngai
niki andu aya mokire haha na tondu ni tui andu ingi muno nginya mari online no mende uguo ndikuonaga tondu ti othe makuhota guka hema-ini iria ni kwenda kuheane namba yaku ya thimu nigetha mundu wothe ungienda na ungibaire ciria riu ona kaingire ha o hau ona ithuĩ twĩ rungu rwao arĩa tũtangĩanĩrĩra biũ tigathekererwo nĩ arĩa matũthũire no andũ aya mangĩũka matwĩtie cabi hwaĩ-inĩ ona ithuĩ tũngĩrara rumu nĩ mũranyita Thengiũ mũno Mr. Karango. Namba yakwa ya thimũ harĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũtũkinyĩra tũmũteithie nĩ 0720 536463. Namba yakwa ya thimũ njokere 0720 53 64 63. Kambuni twĩtagwo Icon Crown Investments na tũkũmũteithia. God bless you. haya ũmũrũgamĩte oro hau nĩgetha ndĩkie na inyuĩ ũka manager wa Unitas ithuĩ nake tiwe gatũhe namba ĩni Mũrĩega inyuothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Joseph Mũtugi wa Gĩcũkĩ kana Jose wa Unitas ũguo nĩguo ndingĩmanjũĩ na ũhoro ũcio wario haha nĩ Mr. Karango nĩ wama na Peter na company yake nĩ tũteithagĩrĩria andũ ũhoro wa kũn mũciĩ ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũgĩa na nyũmba yaku wakĩrwo nĩ athuri a ithuĩ tũkũ finance na tũkũhe loan affordable ũkũrĩha na mĩaka 15 na rate njega mũno ya 9.95% mortgage no ũke warie na ithuĩ na tũgũtwarithia rũgendo rũu wega na angĩkorwo nĩ ũrahe rent yaku mangiri 30 gũthiĩ na igũrũ no ũhote kũown mũciĩ waku 30 gũthiĩ na igũrũ no ũhote kũgĩa na mũciĩ koguo ũhĩtũkĩre haha ngũhe process iyo ũrĩa ũgwĩka na ũkorwo na wĩna mũciĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 859 886 0726 859 886 ndauga njĩtagwo Joseph kuma Unitas thengiũ mũno na tikũmende na kana kũmarĩrĩria mũno angĩkorwo nĩ wagũrire kaburoti ũkĩremwo nĩ kwĩyakĩra andũ arĩa ega gũgwakĩra nĩ Unitas manyitanĩire na kambuni ya Icon nĩ mũranyita akorwo wĩna kaburoti to ũtinde ũkĩhenio nĩ andũ na gũkũ atĩ nĩ magũgwakĩra tĩ marĩhage akĩrwo nĩ kĩndũ genuine nĩgetha nawe menyage wĩkĩ wĩ safe mũbĩa ũkonengerwo certificate yaku ya completion ya kuonania atĩ nyũmba yaku andũ aya nĩ marĩkĩtie gwaka na magakerĩkia na makũnengere cabi wakirakara nĩ mũbĩa kũnengerwo cabi ndũhũre rũhĩ wega gũika imagine mweri ithatũ wa kerĩ mũbĩa akanengerwo cabi Ngai arotũmwo nawe mwaka ũyũ ndũgathiire ũtanengeretwo cabi na ti cia kũhingũra BNB ũrera Ngai wa mũbĩa rũhĩ wega asante rĩu rĩ mũbĩa rũhĩ ũguo